Mbere nĩ mathomire tondu nĩ makorire bũrũri witũ ũkiumĩra gwathwo nĩ colonies na magĩkora nĩ kwarehwo ũhoro wa gĩthomo no ti othe mateithĩkire na gĩthomo tondu kũrĩ o mũndũ weragwo nĩ baba wao niĩ no thomithie mwanake no ndingĩthomithia mũirĩtu rĩu nĩ ndĩrenda wone ũguo atĩ kũrĩ matathomire tondu wa gender maũndũ ma gender matieherete discrimination ya gender kweragwo rĩu we wĩ mũirĩtu rĩ we nĩ kũrehe ũkarehe no ti gũkuo no anake nĩ mathomithirio however andũ acio nĩ matũrire no marĩ na kĩo nĩ ndĩrenda kũma characterize wa mbere nĩ mathomire basic education na ti othe number 2 nĩ marĩ andũ me kĩo mũno tondu nĩ moimĩte mũtũrĩre mũritũ mũno wa thĩna koguo we wonagwo wathomithio kwanyu rĩ we nĩ wokarehe ũteithio ona magĩtwarwo cukuru makinyio na moyo cukuru meragwo Njoroge nĩ wona nĩ twendia ng'ombe tũkũrehe ũthome nĩgetha ũgatũruta thĩna we nĩwe warĩ mwĩhoko wao ũndũ wa gatatũ generation ĩno andũ maciaragwo marĩ aingĩ it is still another characteristic of this generation na nĩkĩo X rĩu nĩ ndenda tũrore ũguo 1965 to 1980 waiguaga mũndũ ũrio kwanyu mũrĩ igana 11 kwanyu mũrĩ igana 10 koguo kwarĩ na thĩna lakini nĩ andũ marĩ very aware na matũrire me focused nĩgetha mahote kũruta andũ ao thĩna nĩ kwenda kuga ũndũ ũmwe wa generation ĩno ngĩrĩkia ĩno nĩ generation rĩrĩa yacokire kwandĩkwo na ndĩ hau rĩrĩa twacokire kwandĩkwo tondu rĩu niĩ ndokĩire haha twandĩkwo na twanyita mĩcara ta arĩa mathiaga university wĩ university nĩ wendagwo mũno tondu nĩ wathiĩ kũndũ kũnene itũra rĩothe tiga mũciĩ itũra rĩothe rĩonaga wathiĩ kũma represent na you are their pride the son and the daughter of the land ũyũ nĩ mwarimũ ona ndothe mathiĩ mwarimũ rĩu rĩrĩa twagĩa mĩcara ĩyo yarĩ ya gũthomithia mũcara wa mbere wathomithagia ũrĩa umĩte thutha andũ aingĩ nĩ mathomithirie andũ ao mo experience kĩndũ gĩgwĩtwo pure black tax exactly fiũru icio twarĩ nacio inyitĩte piũ reke ngwĩre wang'ethe generation ĩno yarĩkia gũthomithia ũyũ ũkumĩte thutha na kwĩna raini nake anyitĩre mwaro anyitĩre ũcio ũngĩ no kiuma secondary na level nĩ A level aingĩ mathire A level mathomaga mũno wainũka gwakora mami rĩ ndarĩ kuo wamwetha ũkona ndũramuona finally ũkaririkana ũrĩa wamũtigirie ũgĩthiĩ ũkona nĩ anora norete ũkaria raici mami mataneti atĩrĩrĩ mamu wanyu ũkũmũgĩra mataneti na ũke ũmũhiũhĩrie na ũrĩ mwana wake rĩu nĩwona andũ aya marĩ na responsibility nene mũno na nĩ monaga metagĩrĩrwo marĩme na magetererwo moke mahande na magetererwo magethe December kwarĩ gwa kahũa na andũ aingĩ ngwenda kuga andũ aingĩ mahikaga December nĩgetha more marora kahũa niĩ ndigũgatua akahika rĩu nĩgetha ndagatue kahũa twagatua tũgathiĩ andũ arĩa matarĩ athomu wega mahikaga December nĩgetha morĩre kahũa tondũ gatuagwo mũgakua mũgathiĩ kũrara kĩrĩa gĩthĩi ngwenda kuga atĩrĩrĩ generation ĩno marĩ aingĩ nĩguo ndaiga ũguo na nĩngwenda gũka haha njuge atĩrĩrĩ no kũrĩ irathimo makuire ndikambe kũriganĩrwo nĩ kũrĩkia atĩrĩrĩ nĩ arĩhĩire mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina na nowe wacokire agĩaka nyũmba yao agĩcoka akĩmakĩra na mbeca ngakonukuru na kuga atĩ andũ maciarirwo between 1960 na 80 rĩ nĩ maikarire mũno makĩke invest ũgĩkĩikĩra kaũndũ gaku rĩ ona wona atũrahĩtia wĩgũrire gakari wathiĩ oke apologize-aga nĩ sorry niĩ ndĩroigire atĩrĩrĩ no nginya ngũre nĩ ngũgũra tondũ rĩrĩ nĩ ndĩragethwo arona tahĩte na onaga mũndũ aoyaga mĩaka ta 15 atarĩ agũra kĩndũ buroti atarĩ aka na tondũ ona rĩrĩa agũranire rĩ mũtumia wake onake okire akuĩte mũrigo wa andũ ao ũyũ arathomithia ao nake arathomithia ao the social responsibility was too much no Ngai nĩ agĩcokire nĩo marĩho no nĩ kwenda gũkora atĩrĩrĩ tũtanariganĩrwo atĩ andũ aya macokire magĩa ciana rĩ matiagĩire ciana nyingĩ tondu wa rĩrĩ already wĩnacio na gũkũ mahikanagia magaiga atĩrĩrĩ niĩ ngũgĩo igĩrĩ tondu rĩu niĩ mũrigo nĩ mũne aonaga kũrera ciana nĩ ũndũ mũritũ tondu arerete kume mũni ngaria na ngauga atĩrĩ nĩ ngĩkĩra mũndũ ũcio hinya mũndũ ũcio acokaga rĩu rĩrĩa agacoka kwĩ invest rĩ agakĩ invest wega no nĩ onaga tarahĩtia tondu nginya ũmũthĩ ũyũ kũrĩ o makuĩte mũrigo no nĩ mathomithi
tondu amathomithio ti aingi metikirire kuoya muri monaga brother yao niwe wagirwo ni kwika atia kumateithia no Ngai no kaga kurathima andu acio reke ngwire haria maciraindire magia ciana ri makoragwo makihita atiriri nie ciana ciakwa itikaria thino ndarĩire tondu acio nio mathiaga thukuru matarĩ iratu na burana na mawira maingi riu gugikorwo kwina ugwati atiriri mwana uyu wagia ri wehita na ngoro ndakaria thina nake wa muiga takaboga wa munyita tagatumbi ndakarie thi kumbe ti thina twariaga ni guteithio twateithagio ni aciari itu twote kwirugamirira tondu generation ino ndionaga undu muritu generation ino ndikayaga iyo ya 62 ino nionaga guturikia ndikana hena mahinda tuthie wai twina tuthie wai riu wai nayo ri 1981 to 1995 riu ni aria mena miaka amwe ni mathiite mbere marorete 40 na aria nini mena miaka 27 25 generation ino riu niyo eyo yarerirwe ikiragwo atiriri ciana ciakwa itikaria thina wa mbere makirerwo ni aciari eri me wira hau ni ngwenda nyite mami ni aruta wira baba ni araruta no ino ngwariti horo wayo mbere ri baba niwe warutaga okaga fry okaga Sunday agacoka tondu hiye kwariru agoka mokaga magithie Nyeri kana kuria kungi mokaga makigura migate yaguragwo bangaini yari minene uguo muthuri wothe akaima akagura agagiuka akerwo ng'ania ni arahititie akanjiriria discipline agacoka mandi agacoka ino ri wairi yarerwo ni aciari mari wira onoko ni muciari umwe ri ariwe kana ri mari wira koguo andu aya ri he party ni marerirwo kwina mbeca matiangiikire ni mbeca tondu ni mararihirwo fees ndiraiga generally ndiraiga othe kuri o andu makorwo na thina fees ni yagire but generally ciana icio ni ciaigirwo wega ikigurirwo etia calculator akagura etia auga ni arenda gwikondo aiga ni arenda baba kare na mami akare ciana icio igikura si promise to success 81 to 95 ciana icio igikura atiriri ni ciendetwo umenye ri baba ndari ihinda ria kuga ni akwendete tondu kuri nginya na andu anini aya ni ma celebrate go number 1 they were promised success number 2 undu wa keri why ndiamenyire thina ndiahandikire tugaga atiri na githungu we grew up even ni twakurire they are brought up otiganu we hau mundu ngimenya githungu ru no amenye ithwe ni twererire one kurerwo mareragwo ati nginya gicoka cukuru generation ino wai muciari no wapakaga ukona aikarite thi akirorera TV na no wega no muciari no rapaka bag muciari no ramura no na ndaiga thabuni na tondu ahana ta thomaga ni undu wa muciari ahana ta rehagira muciari grade ona twathie thukuru meragwo atiriri utuhe grade tiwe wihe utuhe uyu wa mbere ndaheaga muciari eragwo we wathoma niwe weteithia riu ndikane urathie ukionaga matina maya uria mararehe utiganu ngauga atiriri ngirikia neno ya wai ino ya wai ni yageire githomo no ni yakurire yagite kindu kimwe yageire certificate njega to muciari ni arenda but ni magire soft skills iria iteithagia mundu guikarania na guturania twahitania nawe ndoi ni kuri miario tondu ndameiguire mucii aciari me wira na maroka hwaini koguo mwana uyu ni aikarire atekumenya atiriri kwagia na thina gwikagwo atia ngucokie na uthutha nigetha nguhe kaundu understand hindi ya mwaciarwo mu 11 ri gutia koragwo na mariri ma gukoma twakomaga turiana eri marorete na kuri na wari angi marorete na murengeti ucio mukagucaniria waigua ni watunywo ni umwe wanyukera mami ni anadunya murengeti mamu wanyu ndagiukira ni arongithia na kuria ate kwe akui gukia eterera gukia tathikiriria muciari wa wai akigwa mwana na thina ni okire amuteithie amutware cukuru na no wega ni responsibility tondu uguo ni wega riu mwana ucio ndamenyire atiriri my brother angihitiria ri andu maragia atia haria mbere twaraga my brother agutware kioro toke akoo kunene na gutire thitima mukoya gicinga your brother athiete uguo amenya we ku thinya agakura ni ndathie riu agakuherithia
tondu nĩ your brother na wewe kairĩtu ũkoima akora atĩ okorwo nĩ kwenda gũtware kĩoro rĩ ũkahũrĩra cati rũciũ nĩ your brother mwathiaga ũguo ũkahĩhia mbembe ndarahĩhia ageterera o rĩrĩa ĩtigĩtie hanini agokama akenyũra agathii ukarakario ni your brother no agatura ari your brother mutigũtigana mutikũragana ukamenya ni kuri kwaria ni kuri na kuiguithania na gucofu na kurekia ukarekia na mugathio na mbere is your brother generation iyo ya mbere ino ni cenjagio cukuru muno wae angĩũka ihinda rĩrĩa thukuru ĩyo angĩraugire arutani acio tiega mũciari agethengi iria harĩa mbere twanjagia wanu tugakinyio 7 na ndiũĩ gũcenjia thukuru nĩ kuga atĩ ndiũĩ gũcenjia thukuru ĩngĩ ũyũ no acenjio anytime tondũ mũciari nĩarauma haha agathie haha kana aga transfer ũndũ ũcio nĩguo ingiuga that kind of generation haya twina tutigĩte igĩrĩ twatigia zedi yaciarwo 1997 to 2010 iyo rĩu nĩ gĩtĩna kĩngĩ kĩa generation na tũratũrania ithuothe hamwe ĩno nayo rĩ generation ĩno nĩ very independent nĩ meciragia merũngĩire mũno tondũ aya nĩ arĩa rĩu matũrire mũciari ewĩra nĩ anyitwo nĩ jamu arorete bakasi arĩ mwana ume thukuru oke nĩoĩ harĩa irio irĩ na safiri ũcoke ũhinge ũikare thĩ wĩke homework na wĩthambe no rĩ agakoma mũciari atarĩ aroka no mũciari nĩ agoka kĩroko ningĩ nĩ gũkĩra tene mokire mathie andũ magĩtuĩka very independent na magĩkorwo nĩ mara understand maũndũ na kwĩĩkĩra maũndũ no rĩrĩ andũ magĩkorwo nĩ maga kĩndũ gĩtagwo values mũciari ndarĩ kuo ahote gwĩkĩra values nĩgetha mwĩre atĩrĩrĩ gwathio gũthiaga ũũ rĩu koguo ndarona mami na ndarona baba akona ũtiganu wa mũthuri na mũtumia thĩinĩ wa nyũmba aya nĩo rĩu aingĩ tũrarerire na single mother tondũ nĩ ũndũ wa mĩrutĩre ĩno ya wĩra rĩ mũthuri na mũtumia nĩ magire ihinda rĩa gũkorwo hamwe rĩ mũciĩ nĩ waharagana na mũtirĩ na mathaa na ingĩ maraciarwo nĩ waĩ maraciarwo nĩ waĩ ĩrĩa ĩtoĩ matoĩ gũsolve maũndũ matiĩ gũsolve maũndũ koguo korwo nĩ twahĩtania rĩ mũndũ athiĩ ciake aya nĩo zedi rĩu zedi nayo yathiĩ kũrĩa rĩ nĩ ĩrũgamagĩrĩra mũno no ĩkarigwo ndĩngĩhota gũ-confirm independence with respect tondũ respect is a value na ũhoro wa respect ũthomagĩrwo mũciĩ ũkona baba no oke akũre maitho no baba mũndũrũme nĩ aragia ena kĩrurumĩ no ndarĩ na ũru mami nake aprayaga rũrũ ĩno aya rĩu maratũmwo mĩtũrĩre-inĩ yao ya na kũrĩa mbere matakuĩte values aya nĩo tũrakora maengagana mahĩtania moĩ ũndũ ũmwe ngũrute kũrĩa ngoroba ngũikio gwe tũkaiguaga atĩrĩrĩ mũirĩtu aikirio nĩ gũkena megũkenaga agwa andũ maiguire akĩgwa ũngĩcoka kũrora rĩ nĩ kũhĩtania mahĩtanirie hani no tondũ matirĩ na values cia gũ-solve conflict ya kwaria mationire gũkĩgĩa thĩna na gũgĩcũvwo moya atĩrĩrĩ kũngĩrehe thĩna koguo mũthuri nĩ anyita mwana wake mũtumia wake nĩ amũraga neyũraga ũngĩcoka ume ũgakora mena ngari igĩrĩ mena fridge ĩiyũire nyama mena kĩ mena indo icio ciothe no nĩ maraga soft skills tondũ itiarĩ established wega koguo nĩ tũkorwo tũkĩrora atĩ tũkĩrĩkia tũkũmateithia atĩa nĩ tarĩ atugaga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mahĩndĩ rĩ ũkerwo ũnyue supplement cio ciari na ũreri tũmenye atĩrĩrĩ tũrĩkiriĩtaga taimu atĩa nĩgetha manyone ndĩ mũtumia ngĩruta wĩra mamenye nĩ tũrĩanagĩra na nĩ twaragia ningĩ twagĩthiĩ kwaria harĩa tũkĩrĩa othe mena kĩ mamwe haha ndathie haha mwana haha koguo mĩario ndĩrario mũno koguo haha ĩyo nĩyo generation ya zedi nĩguo ndonyitio reke ngwĩre mekĩo ĩno nĩyo generation ĩrĩa ĩraruta wĩra ũtukũ na marakĩrwo mena thĩna mũno gũikarania nao mawĩra-inĩ mena thĩna tondũ aya nĩ arĩa mararuta online marutagĩra nyũmba ũcio ti wao 8 to 5 no aya nĩ mabreakĩte from the traditional office work to online and house working na mekĩo andũ aya mekĩo na nĩ macevaga mũno gĩtũmi kĩrĩa
tondu ena tundu twake ungimuhurira thimu akwiraga mam ngakuhurira next week Wednesday akubangaga uguo ni kwenda umenye atiriri andu aya matirarererwo Kenya mena kindu gitagwo global outlook mararorwo ta me Australia na America undu ucio ungi ngwenda kuririkania aciari ni ati generation Z ioperataga na a different time frame operataga na thaa ithatu ici tuoka maoperataga na ingi cia America tondu riria kuria gukometwo guku ni ndi tuokira kuria angi na mararuta wira na andu acio koguo ithu tutire wa mwariria gakwira ukarigwo muthenya mwana wakwa koma muthenya tiko koma muthenya aruria kiruta wira aciari mena thina haha ndiraria mutumia ungi anjirite ciritie mwana wake ni arwarire depression tondu riria arokira thaa 10 guthi kwihariria nake niguo arehariria gukoma akiuga ni arwarire agacoka akona andu makirutaga wira utukuri no akorirwo ni gangs kana ici kana maundu moru mureka aciari ni marabatara ihinda riri kumenya matena njiarwo no ria kuraikara njiarwo wengiri ni alpha riu alpha ri ni ya 2010 to date aya nao riu ni aria Kenya tureta CBC mwana uyu arakorwo ni a lot of confidence mwana uyu ndari guconoka ndaina magirira agikwariria tondu kuria cukuru ni marutitwo kwaria mwana uyu akoragwe very sharp mwana uyu ni digital generation totally ni toria twakorire thaburia arakora guti muci utari thaburia bangete katiguo ni koguo riu uhoro wa thimu na ndiramuriria andu hangi ngimaruta ndeto ino ndiramuria atiriri me irathi form 1 2 and 3 ndimuria atiriri ungirwo nyumba ino ni irahovoka muci wanyu wirwo ukue kiria wendete muno ri ama maranjiria ati mangethara kiria ni ndiramakire wifi udiroria ngai riu kindu ta kiu no githarwo igwe utiganu wa njiarwa no mundu ungi wa area ngi ya x-ray angethara bibilia uyu ungi wa iri angethara nguo ithu ni twendete nguo ithu ni twendete nguo niki muno image is everything to them image na hoturi ni hori na ni mutinda mukiuga atiriri it's my life it's all about my life riu kuguo ni mwicokagira ha tondu u no guo mwarerirwo mutikone thina ni twamwiraga mutiko mwana wakwa ndekuria thina uria ndekire atia riu kuguo uhoro wanyu no aria me mbere matirio o marerirwo mateithia andu they were outlook social outlook mukuhitania imagine tuge wewe muciari wakwa ni ndoka Nairobi ni ndathokoma ni urenda ngutumire mbeca uteithie angovie ngumbato ati wiki ati akakuria andu marateithio we inyu mwaragia ati mwiraga ciari atiriri ndibudgeteire niko kubudgetera next month muciari akarigwa atiriri mwana wakwa no anjire korwa ku budget na ni ndamuheaga kila kitu mukuhitania nu andu aya rungu turaria ri kwi muciari urandora tu andorete gwa kaiga wakaundu kono menya uri oroiga aya mari cukuru aya ino ya 97 mari university tone mathiete matia kinyu othe ni aria wai niyo ikinyite ndarora matwitagia magatukurura mona muciari in two ways one as a broker ni agiriria wiki ororeka or provider wonagwo in two ways urute kiria uraruta mundu oimirie na kiria aroime wata ukorwo kiria uigue mwana akwira gas ni yathira na university ogwika atia na no gucitoma na nduri cua kana ni yathira ekunene pwani na gwitia no egwitia ithe turutaga ndabo tondu na ni matubangagira mbeca citu makoranagia atiri tondu ndadio na ciana igire na mamu na mewira ri taturorete kurikia ri marikaga atia na mbeca cia na ithu tutiabangagira ciari ona matiari ino alpha ri tareke ndiki na alpha me ucamba kuringana na CBC ni ramateithia number 2 nyonaga tondu ndina grade 7 nyumba wa mwisho okaga ndikimwire kiondu amba kuingira na agekira ka apron ndamwireheria ikombe metha-ini okaga na tire na ni mwanake ni mufundithia atiriri indo ici wenda kuoya ri ugire tire wike atia woe na andu aya ni moe right yao
nĩ macanũrĩtwo gũtũkĩra no mena bara ya generation yao nĩ ũndũ wa digital matirĩ na mĩhaka ya digit gũtirĩ kĩndũ matangĩtwara thĩinĩ wa Facebook ũrona nginya mũndũ acio me hau tondũ nĩ maranyitana wa Z na Alpha nĩ maranyitana mũndũ nĩ agĩa nda nĩ mũirĩtu nĩ akenete woi agathiĩ Facebook atĩ tuonagio ndeo atĩ ena ball maũndũ marĩa rĩu arĩa me mbere methiririmũkagwo ndũngĩekirie ũguo kũgĩanda kwarĩ private and confident agacoka akera andũ mauge kana nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩ magesi icio tũtiĩkaga rĩu generation ile ĩinainaga ĩkaiga ũguo nake arona nĩ wega arabu ũhoro wa Alpha na Z likes no ũrakwenda wote ukora kairitu secondary karirago ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ aratumire kĩndũ nobody they only liked 300 makao magĩcindana wewe na cigana ngiri niĩ ndĩ na cigana ũndũ ũcio nĩ very important ũngĩthiĩ ndũkwarĩria secondary school na primary grade 7 no nginya marĩria atĩ it doesn't matter tondu tu nikuo tuli ku ni twagithie tharari tharije mathawete mathi tugũikarania atia na no nginya maikaranie theno ndũngĩikara wĩna generation ĩmwe cinyitanaga ũguo na ikaingĩrana kwĩna cũcũ kwĩna na ciana citũ cikuo rĩu ũndũ wa mbere ndĩrona atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere ũrĩa very important nĩ kila mmoja wetu agĩe na ũhoro wa gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ andũ aya generation ici kwanja ici cia thutha nĩ irauga matirathikĩrĩrio tondu wathi kwira mamu atiriri mamu na ni ndarikia university ri ndukanjethere wira akaruga futi nyanya na iguru aiguite nduguthie kwetherwo wira mami etikitie guthie wira ni kumagara kiroko ukire withambe wikire nguo thie uke 5 nake arakwira atiriri fata ni mathaa maria ndiraruta ti guthie guikara it's the hours no nginya hagie na andu kwarane nĩ ndiretwo nĩ ciana ikangoneti na aciari tondu nĩ njikaga online therapy ngathi ngera mwana ũcio thiĩ connect na mamu wanyu ndĩmwerere mamu wa warona mwana wakwa nĩ orĩte ena biacara areka njoru bra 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 listening twaranĩrie andũ mambe maikare thĩ marie number 2 hena bata mũno wa andũ kũgĩa na karĩko make an agreement twĩ busy wiki ĩno no Jumaa hĩndĩ ciothe nĩ tũrĩcemanagia all of us tukaria kuguo kana wena Juma ndukambukundu neyo ne wakaga it works ndathiri America ngikora it really works meranaga hĩndĩ ciothe muthenya muna no hote gu squeeze uguo and strictly so they all eat together na muige thimuthi mutigoke mawatho mau mekirwo tugiuka tuoka family time put your phone off tondu ingiaga ku put off ni mukumenana oye kwanjia yake oye ndadia kanjia yake akanjia kwaria oro amarigo macio ene ngugite ng'ombe icio oyo nake nake oyo na kwanja generation ici itiendaga guterwo mathaa mauga hindio ni family time they will eat number 2 tuiga tugie kariko niyo number 2 to strike a deal tondu tugiuka ri kwi jam gwiki maundu maya mothe maratukora ri tutingimorira undu wa gatatu generation ici cia thutha tondu ni cirarehera thina aria mbere riu hakagĩa na generation gap reke twĩtĩkĩre gukorwo twi flexible nĩ metĩkĩtie flexibility muno if planned ĩngĩbangwo ũhoro wa kũmwĩra ndĩ njĩra njũkĩte nĩ makwacĩkaga mendaga kwĩrwo mbere nigetha nĩ ũrĩa eco squeeze kuo maitũ wĩkũrĩa gĩthiĩ gũcera mũndũ wĩ campus ĩtĩkĩra kuga tu tondu thimũ cikuo tondu thimu cikuo ri ni tu communicate to avoid guthie iguru tondu uria mami wathie iguru thakame no gwika atia ni gwambata wihe base yaku wiende nigetha utige gukorwo ni urathie iguru muno undu wa kana andu aya ni mekwenda kwaririo generation yes nigetha ma confirm their independence with respect ma understand the adult community na kuria turoima ta rĩu hĩndĩ meritwo atiriri hĩndĩ ya corona kwerirwo ati andu aria nini matikainuke gicagi mekiriire ndeto ĩyo matiinukire to meritwo ati ni megutwara virus kire kuria akuru na rĩu akuru ni mundu wa miaka 38 ukarigo ngai ndi mukuru ni mwana waku urageria kumuna atiriri ndukena ni kurahingũrirwo lockdown akakwira sa ni turaraniria tondu ni kwerirwo matikainukie ki
virus riu mekirire ndeto na nikwenda mendaga guikara guku makene mahuruke riu megwatagia virus koguo ndenda kuga atiriri ni maharirio nigetha mamenye adult community andu akuru ni gukura marakura na kwina matina ma gukura na tutingiota kumahanyukia uguo mangitwenda gutuhanyukia no ndu wa muico ni uhoro wa gukorwo na kindu gitagwo boundaries mihaka na mihaka iria generation ino irabatara ni digital umekire mihaka digital boundaries matwaragwo exactly thengio muno ni kuga uguo ti maundu mothe matwaragwo social media ti maundu mothe meragwo na ona gwiciria ona why millennials ona ithuĩ hanini tũrĩa eke ngũrie tũrĩa tukanĩre why nĩ ndukanĩre why nĩ tũratukanĩrwo nĩ tũra amwe itũ nĩ tũkuĩtwo nĩ inyuĩ na amwe itũ tũgakuo nĩ Zedi na Alpha no nĩ mũrathiĩ mũtũreketie na inyuĩ nĩ mũtũrekagia na ihenya mũkaingĩra harĩa mũno aya why tũrĩ why nĩ it is a child of two worlds yes tuga nĩ mwana wa thĩ ici tondũ nĩ haya mo makorire thimũ na warerirwo nĩ mũciari ũyũ ũkĩheo values ukirwo mundu mukuru ni aheagwo gitio ni woka riu ningi wakora ni anini wakora yangi na mena rights why ni nyingi uri gwandia kuingira haria wona ta hega ini riu gakorwo wi mwana wa thĩ ici tucoke haria hati maundu mothe matwaragwo yes how ni very important kiria generation cirabatara na reke ndimwire hau muoyeirwo mwi wai mukioyo Zedi nayo ni yeherire Facebook igithie Instagram na igithie ni mathamire na igithie TikTok tondu ni mona muciari ni athie Facebook makamenya tutikwira na kuu wai nawe na X na likes mathamire exodus ni mari na exodus igithie tondu ni mona aciari ni maingira kuria riu kwenda kuga atiriri ni tumenyei andu ciana citu icirakura cia generation ino kuma 1981 to 2010 and above nginya umuthi 2023 ti maundu mothe matwaragwo kuri andu iyo ni very important number 2 he mundu andeithiria akinjira atiriri that the enemy operates with the information that you give ati thuindi ciothe ikenagira ni uramehe tondu o uguo uramehe no uguo arakumenya na ndarakumenya wega waku ona weakness aramenya uhuthu na akamenya hinya waku o uria waheana ndeto no guo ramenyo undu ungi ndamenyire na gutwara icio na ngithoma ngiteithika ni ati hindi iria watwara uhinguraga mirango ya kwariririo muno na niwe ureka uguo no nyende muthikiriria angigathie Biblia-ini aria mathome Isaiah 37 hari he muthamaki wa honio na njira ngui honio itagwo Hezekia ni tumwendete muno tugaga ni athire akirora ruthingo akihoya Ngai akimuhonia no arikia kuhonio ri muthamaki umwe akimenya ni arahonire muratawe agiuka na andu agitumana andu acio moka ati kumwira pole ni kurwara ri makimurehera indo njega kigo kiugaga atiriri amatwarire kundu guo akimonia ni gukena to ni moka akimatwara hekaru akimatwara nginya kuria koigagwo indo cia Ngai akimatwara kuria igaga indo cia bara munabii Isaia ri akiaririo ni Ngai akiruthi waririe Hezekia agiuka akimuria atiri andu acio marokite ni maraumite ku maraumite bururi wa Babylon nacio ni thu ciao cia Israeli akimuria atiri uramoniri maronire ki augiri atiri atekumenya angari wa oyi wa Zedi na wai augiri atiriri gutie kindu itanamonia amonirie nginya kuria igaga indo cia bara erirwo atiriri andu acio uguo marokire uguo no uguo mago na ni makoya indo cio ndenda kuria generation ino why na Zedi na atiriri do not be an open book tiga gutuika ibuku ihingure ati o mundu angienda gukumenya tharari ni ndagika ndugati iyo ni operation nyonaga ijega muno tugitara ciana don't be heagwo ndeto na gikombe heagwo ndeto na gaciko ka ndawa karia kanini ndirahuthira a metaphor tuthia tukerwo thi ndagitari unywe gaka kamwe kiroko thaa 7 na waini ndakwiraga ugiririe ndawa ungiugiriria ni ukugwa ndeto ndawa enyuagwo na gaciko kanini doses okaria urabatara ndeto ukiaria no githie social media ri ciheane na gaciko ka ndawa tiga guiturura
iyo niyo tureta digital boundaries, very important. Nayo ndiraria muno mathukuru, ngariria andu anini, ngariria youth, ona aciari ngamariria digital boundary. Undu ucio ngi ni atiriri, ukigia na digital boundary to avoid cyberbullying. Kwina cyberbullying, andu makaria muno, andu makamenana, andu makarumana, andu mageka maundu, ukona mundu nginya ararehe faces njuru ciake kaneti uguo. Riu ri image matters, ndungituhende tote cyberbullying ndukae. Then undu ucio ngi wa digital boundaries, thima mathaa maku ma device bare wina thimu, reke kugia na ihinda waiga atiriri ni ndamiiga hau kana ni ndaiga kando, hurukie nginya message ona maitho ni mendaga kuhuruka kurora. In fact na tugikoma twiragwo ndugakorwo nayo, na ndugakorwo nayo tu ithaa rimwe utanakoma uhota ri abo mige kando ni ndu wa exhaustion of the mind, tondu gutire kindu kinyitanite na tombo muno ta maitho maoperate maitho na matu. Riu andu generation ici ri ciekirire guku na maitho, riu kona these two organs ni iratuika over exhausted, makanoga muno. Na nikio igua makiuga ati ni uguo ndirekire ri ndiramuraga arakua ri ndirae na stress, na ndigwa ndingihota ndiramuruma, ndinemenya ngimuruma tondu ni over clouded. Koguo ni kwabatara mihakeo ikirwo. Wow. No turagithie na mbere. No cio nugo wira wa taru andu ta inywe. Ithu witũ nĩ ũcio. Andu mangire mundu kuingira uguo ni muteithagiriria. Ni tuteithagiriria. Nake muciari uyu wana hau kabere ri amenye ati maundu no mareka atia, no maragaruruka. Uhoro ucio wa kwaraniria na guthikaniriria ni ngugite nigetha tuthie tunyihitie maundu maya maratuma tuigue ni twina thina. Nigetha turikie ri turarika ithatu ri hendereti ya thimu ri muciari urarigwa atiriri ena mwana ena generation Z na Alpha stiumaga thimu-ini ciake ciana icio. Riu ararigwo atiriri ndimagurire kana ndige, tondu nao akubagurira ri ni mathire kwa neighbor ni monire ugu wika ati na mwana uyu kwanja urarega kugurira ri ni uramutwara cukuru kamwe pocket money aga akuria migate akaiga agasave uriona agurite irathiururuka uguo urigage arutire ukarigwa nowe wamuheire mbeca na tikwenda ni wakimuheire. Ngwenda kuga ati turoria amugurire kana ndakamugurire, uguo ni kiuria kirendi atia. Riu ndeto ici irabatara o andu macoke haria maranirie no kigura ri tondu generation ino imwe ni nini ta Alpha ri ni gwikirwo mikakati. Okay, ni uci mwana arokaga kuringiria akwira no nginya twikire wifi ne form 1 nawe wathie gukoma ndarakoma na rucio ni thukuru wikirathi urono ciana ro gwika atia no guturuka na nda ndoranyita tondu we wakoma ri ndanako ni gwikirwo atiriri kungigikorwo muciari ona ucio ngi mukuru wa generation ni arahuthira wifi ri na kwina aya nini ri mikakati ikirwo ati twakinyia mathaa mana ri no nginya tuhorie nginya wifi. Gwiciria kwaraniria nikuo kurateithia, no ndungiuga ndukugurira mwana ucio thimu ene munena nene tondu ona wathie ni urabatara kumwariria kumwira kuri uri. Taru ndina mwana nyumba na ni eguka mbere yakwa, no ndirabatara kumenyekana ni akinyire ndimenya ati okay. Koguo igorwo na wikiro mikakati device tutiratigana nacio, thimu tutitigana iri bata wacio no ni irabatara mikakati niguo. Thank you. Haya, ni ngatho muno makiria mundu angenda gukuna ngikuona ko. Riu nie njitagwo Dr. Anne Kagunda, njikara Kiruguya no thomithagia Moi University School of Education. Ni ndi organization njikaga counseling Kiruguya. Namba ya kuongenda kunginyira nayo wega ni ngukuhe namba igiri iria ungihota kuringana. Ya mbere ni 0726 244 375. Reke njokere ni undu ucio wakorwo akihanyukira karamu 0726 244 375. Ewe ngi ni 0762 308 936 0762 308 936. Ni njikaga counseling, ngetwo makanitha, ngetwo ikundi-ini, ngareherwo ciana kwariria, ngetwo mathukuru na parent day. Ngai akurathime mwiroreri, ingiheo chance ni ngugeithia Naomi Waceke maitu aria a Kiambu, ngeithie Bishop Njiri Kagunda muthuri wakwa na mwanake wakwa Caleb Kagunda Njiri. Ngai amurathime na kanitha wothe wa Gospel Outreach Kiruguya na county na ministry othe ndamugeithia. Asante.
Murari wa Kameme TV no akigwa ithuothe tuciaritwo mahinda matiganite twi njero itiganite na no nginya tuikaranie tukiri ithuothe bata ni kwaraniria gwikira mihaka nigetha tuikaranie na maitu witu na aciari itu ndi tuhota guikarania na aria makiri thutha witu twakorwo tukinikiria tabarira itu ya muthenya wa umuthi hau ni ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa gukorwo gikinyitania na ithu kumara cikihandire thinacara nginya rucurorete kwihanda thaa 4 na tukorwo na muruna wakwa Maina Kihumo na hwaini ni mukunyitanira nake thiini wa tabarira ya nditimurano ciehanda thaa 1:30 nginya thaa 3 kugwe no gukorwo gigitutirithia tugithina mbe na gukorwo tugikaraniria no nie gugikinyia tabarira muthia hau turokanire muthenya wa rucio no mbere ndaya giena kiumia kiega giena ihinda riega urorima gukumia na mwathani thina mbe na gurathima wira wa moko maitu mwerekeri wakwa wa Mbogo Edo ningamenyithio tukire na muhotani witu wa ciringi 300 uri hotanire kugira 57031 etagwo Patrick Mugo no bihotanire 300,000 Kenyan shillings rucini ruru rwa mothe akore muhotani witu wa kana na wa muthia tukinikiriria tabarira itu ginyerera tukona na muthenya wa rucio ni ngatho na ngecokeria ginya timu itu ngatho ritutaithagiriria kuma wa Mbogo kinya producer witu J Mushai Zack asanteni sana andu a camera andu a digital andu a makeup ni ngatho cia mwanya muno makiria tunane muthenya wa rucio yena kiumia kiega mwathani gutongoria tunane rucio.